Bwana wa mabwana. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, ha marĩtwa makwa niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu kana kanitha wa CFF Kiambu Town. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ gĩa kũmĩrĩria mũtũrĩre waku. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kwandandũka. Ũririkane kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Mũndũ wĩtagwo Ayubu nĩ aririe na akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere na kamũhari ga kerĩ, akiuga atĩrĩrĩ, Na rĩu nĩnjũĩ, Jehova Ngai, no ũhote gwĩka maũndũ o mothe, naguo gũtirĩ mũbango waku o na ũrĩkũ ũngĩtuĩka wa gũtharario. Ũthikĩrĩrie wega mũno, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ no ũkorũo nĩ gĩgũteithia mũtũũrĩre waku, nĩ gĩgũtũma mũtũũrĩre waku ũhone. Ayubu nĩ mũndũ wagereire maũndũ maritũ mũno. Ayubu nĩ agereire maũndũ maritũ mũno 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 megiĩ ikuũ, megiĩ mahũra, o na kũninwo na gũcokio thutha. No ũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ. Agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, thutha wa gũthiĩ chapter nyingĩ mũno, o kwanjĩrĩria chapter ya mbere nginya chapter ya 41, agĩgĩkinyĩrĩra chapter 42, na kiugo kĩa Ngai gĩkauga, akiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩmenyete o wega atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli no ahote gwĩka maũndũ o mothe, na gũtirĩ mũbango wake o na ũmwe ũngĩtuĩka wa gũtharario, kana ũngĩtuĩka wa gũcenjio. Nĩ ngwenda gwĩkĩra ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku-rĩ, gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩngĩũcenjia. Ũcoke ũthikĩrĩrie, no nginya thĩinĩ waku ũingĩrwo nĩ ũmenyo, na ũingĩrwo nĩ ũmenyo meciria-inĩ maku, atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli no ahote gwĩka ũndũ o wothe, gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũmũremaga. No korwo hihi ũkinyĩte handũ ũgakĩona atĩrĩrĩ, ta maũndũ maku makĩrũgamire handũ hamwe, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no wambararie wĩtĩkio mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ, no wambararie wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ, uge atĩ Jehova Ngai nĩ njũĩ o wega na nĩ menyete atĩ we gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũkũremaga, naguo mũbango waku igũrũ rĩakwa-rĩ, kana igũrũ rĩa ciana ciakwa-rĩ, na igũrũ rĩa wĩra wa moko makwa-rĩ, gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩngĩcenjia. Noguo-rĩ, mũbango wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Ndagũthomithia ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, njare kĩndũ gĩtagwo mũthingi, ngũthomithie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa kũgerera Roho wake Mũtheru. Ta thikĩrĩria, nĩ kũrĩ roho ũcokagia andũ thutha, na nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ spirit of backwardness, roho wa gũcokia andũ na thutha. Hingo ciothe ũgakoraga andũ nĩ marerutanĩria maũndũ-inĩ mao, na andũ mena kĩo mũno, No ũgakora kũrĩ roho ũngĩ watũmirwo, ũgoka ũkamatindĩka, ũkamacokia thutha. Na nĩkĩo wanathikĩrĩria nginya iroto cia andũ ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũkaigua andũ makiuga, thikũ ici nĩ ndokete kũrota ndĩ cukuru wa primary. Nĩ ndokete kũrota, nĩ njokete kũrota njĩkĩrĩte uniform ya primary. Nĩ tondũ hena roho ũrenda gũgũcokia thutha mĩaka ĩyo yothe warĩ. Na rĩu no ũkorwo hingo ĩno rĩ, ũrarota wĩ primary rĩ, wĩna mĩaka 50 kĩndũ. Wĩna mĩaka 60 kĩndũ, ona no ũkorwo wĩna mĩaka 70, kana ũkorwo wĩna mĩaka 40, kana no ũkorwo wĩna mĩaka 30, no iroto ciaku rĩ, nĩ irakuonia wĩ thutha mũno mĩaka, wĩ o kũrĩa primary, wĩ o kũrĩa primary, kũrĩa waumire mĩaka 20 mĩthiru, kũrĩa waumire mĩaka 30 mĩthiru, kũrĩa waumire mĩaka 40 mĩthiru rĩ, ũgakoraga iroto icio rĩ, iria ũrarota thaa ici rĩ, cirakuonia kũu nokuo ũrĩ. Wĩtagwo roho wa gũcokia andũ na thutha. Na ĩno nĩ ndaimono nene mũno. Noguo nĩ ngwenda tũmĩũkĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ngoma ĩrĩa ĩcokagia andũ na thutha. Ĩ ũgakoraga mũtũrĩre waku nĩ watindĩkwo, watindĩkwo, wahatĩkwo, nginya wacoka thutha mĩaka mĩingĩ mũno. Angĩ magacoka thutha mĩaka ĩtano, angĩ magacoka thutha mĩaka, mĩaka ikũmi, angĩ mĩaka 40, ona angĩ mĩaka 25. Ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ atindĩkirwo mũno, ĩ arĩ mbere no nĩ atindĩkirwo mũno agĩcokio thutha. Nĩguo ndauga wĩtagwo spirit of backwardness. Naguo roho ũyũ nĩguo ngwenda tũkĩrĩre. Hingo ya Ayubu rĩ, ĩ tondũ nĩ ngũgweteire ũhoro wa Ayubu. Ayubu arĩ mũndũ mũrathime mũno nĩ Ngai. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ĩmwe rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratũhe wega ũhoro wa mũtũrĩre wake, atĩ ũyũ arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ũyũ arĩ mũndũ mũrathime, Ũyũ arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ona mũndũ ũyũ nĩ areganĩte na mehia ma mĩthemba yothe. No kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, hamwe na kũrathimwo gwake, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ arĩ na famĩlĩ, famĩlĩ yake yarĩ na ciana ikũmi, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, yarĩ na anake kana na ihĩĩ mũgwanja na airĩtu atatũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga naguo ũtonga wake wa ngamĩra, wa bunda, wa mbarathi, wa ng'ombe, ũtonga wake wa indo warĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga ũyũ nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno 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 mwena wa gathigathini. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtongu mũno. No ta thikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga, o ihinda rĩgĩkinya ĩ, nake mũcukani ngoma rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga waing'a akĩhoya rũtha nĩgetha acokie mũndũ ũyũ thutha, nĩgetha aninũkie mũndũ ũyũ, nĩgetha amũtindĩke amũcokie thutha. Nĩ tondũ athire he Ngai agĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ayubu rĩ, ndakũgocaga no ũguo tũhũ, aca, nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩrĩire rũirigo mũtũrĩre wake wothe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhutia. Nĩ wĩkĩrĩte rũirigo igũrũ wa ciana ciake, nĩ wĩkĩrĩte rũirigo igũrũ wa ũtonga wake, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhutia ũtonga wake. No akĩoya Ngai rũtha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria nĩgetha hutie hutie indo ciake. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai agĩkĩmũhe rũtha, nĩ tondũ nĩ akĩũĩ kĩrũgamo kĩa mũndũ wĩtagwo Ayubu, nĩ mũndũ ũmwendete, nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, nĩ ndungata. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, roho ũyũ wa gũcokia na thutha rĩ, mũcukani aihũrĩtwo nĩ roho ũyũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩanjĩrĩria kũhutia indo cia Ayubu, akĩanjĩrĩria kũhutia ũtonga wake, ũgĩũka ũthirĩte ũgĩthirĩte ũthirĩte, ũtonga wake wa ng'ombe, ũtonga wake wa mahiũ, ũtonga wa thakame, ng'ondu ciake, bunda ciake, mbarathi ciake, ngamĩra ciake, ng'ombe ciake, ciothe igĩũka ithirĩte. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga kumania hau akĩanjia kũhutia ciana, na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, ciana ciake ciothe, ciana ciake ciothe igĩkua. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Agĩtigĩrwo mũtumia, mũcukani akĩanjia kũhutia rĩu mwĩrĩ wake, no kĩihũra ironda, akĩihũra mahũha, agĩkorwo nĩ mũndũ wathira, na akĩhana ta acoka thutha kũndũ kũnene mũno. Na andũ nĩ mamũroraga ũguo muona nĩ arata, makatua andũ a, magatuĩka andũ a kũmũthekerera. Ona angĩ makamwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtungatĩra Ngai na thĩna ta ũyũ, na ironda ta ici. Na makagĩa na ihinda iritũ mũno rĩa kũmũikarĩra na kũigua atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩrĩire gũthinĩkanio. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ hingo yakinyire Jehova Ngai wa Isiraeli agĩũkĩrĩria Ayubu, akĩmũrathima na akĩmũcokeria o kĩndũ na kĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga, naguo riri ũrĩa wacokire igũrũ wa Ayubu rĩ, ngwenda ũthikĩrĩrie, riri ũrĩa wokire igũrũ wa Ayubu rĩ, rĩu nĩ ndauma ibuku rĩa Ayubu ĩmwe, rĩu tũrĩ rĩngĩ 42, ũthikĩrĩrie wega mũno, chapter 42 nĩho tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga, naguo riri wa mũndũ ũyũ wa Ngai wĩtagwo Ayubu warĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Rĩrĩa Ngai acokereirie maũndũ make mothe, rĩrĩa Jehova Ngai acokirie ũtonga wake, rĩrĩa Jehova Ngai acokirie famĩlĩ yake, riri wake warĩ mũnene mũno mũno mũno. Nĩkĩo gĩatũma Jehova Ngai wa Isiraeli andehe ngũthomithie ũhoro wa rĩrĩ spirit of backwardness ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, roho wa gũcokia na thutha, roho wa gũtũma andũ macoke na thutha. Na roho ũcio rĩ nĩ ũnyitĩte andũ aingĩ mũno, ũkahutia famĩlĩ citũ, ũkahutia maũndũ maitũ, ũkahutia mawĩra maitũ, na andũ makarigwo rĩu tũgũgĩka atĩa. Kwĩna ihinda rĩgũka Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ agũcokereria riri wake, na riri wake ũkorwo wĩ mũnene mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre waku gũkĩra harĩa mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda wĩtĩkanie na niĩ mũtumia ũyũ, Jehova Ngai nĩ aragũcokeria riri wake. Ngwenda wĩtĩkanie na niĩ mũthuri ũyũ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ aracokia riri wake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo itanarĩkia programu ya ũmũthĩ rĩ, ndigũkĩgĩa na ihinda inene rĩa gũkũhoera we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũtindĩkĩtwo na ũgacokio thutha, we ũtindĩkĩtwo na ũgacokio thutha, na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka. No thikĩrĩrie wega, itanarĩkia nĩ ngũhoera andũ arĩa othe marwarĩte. Ndwari nĩ ciagũcokirie na thutha mũno, mbeca ciaku ciothe nĩ ciacokire, nĩ ciacokire thĩ nĩ tondũ wa ndwari. Ndwari nĩ yokire gwaku ĩkĩhana tarĩ kuo yathamĩra. Rĩu maũndũ maku mothe nĩ macokire thĩ. Ngwenda kũhoya nĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte kĩheo na mũrimũ o wothe ũrĩa ngũgweta ona ĩrĩa itakũgweta, Jehova Ngai wa Isiraeli arotuĩka wa gũtũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko kwa Ngai kuonekana igũrũ rĩaku mũtumia ũyũ ona mũthuri ũyũ rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra mũtũrĩre-inĩ waku atĩ Ngai nĩ ahonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kũhoera arĩa othe makwenda kwĩrutĩra mĩhothi yao na icunjĩ ciao, nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, ĩ ndagĩtũhete mweri ũyũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tondũ nĩ atũhete mweri ũyũ mwerũ rĩ, ndũkĩgĩe na ihinda rĩa kwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩaku, ndũgĩe na ihinda rĩa kwĩrutĩra ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrutĩra mũhothi waku, ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrutĩra mũhothi waku nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa mawĩra maku, na Jehova Ngai wa Isiraeli arogũcokeria riri wake. Ũthikĩrĩrie wega mũno, ũthikĩrĩrie wega mũno. Mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ wa Jehova Ngai wa Isiraeli gũtũcokeria riri wake na kũhũrana na roho ũyũ wĩtagwo wa backwardness, kũhũrana na roho ũyũ wa gũtũcokia na thutha. Ũthikĩrĩrie wega mũno, icunjĩ citũ ciothe mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrerutĩra ciringi yaku ĩmwe, we ũrerutĩra mbeca ciaku nĩgetha hote kũrĩhĩra programu ĩno, icunjĩ citũ nĩ cia gũtũma Jehova Ngai wa Isiraeli atũcokerie riri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũhũrane na roho ũyũ, roho ũyũ wa gũtũcokia na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai wa Isiraeli arokũrathima. Ndienda gũcokia kiugo-inĩ ndagĩka ĩmwe, na ũthikĩrĩrie mũno tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ agũkũrathima. Bora ndũkauge atĩ mũhothi waku nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini, no wĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwĩnyitithania na njĩra ya kwĩrutĩra mũhothi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akũrathime. Ũthikĩrĩrie wega mũno mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtigũtũcokeria riri wa Jehova mũtũrĩre-inĩ witũ na kũhotomia na kũrehe thĩ roho ũyũ wa gũtũcokia na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩrutĩre na Ngai nĩ agũkũrathima. Niĩ nguoya mbeca ciaku hote kũrĩra programu ĩno nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũnabii waku. Ngai arogwĩka wega na Ngai akũrathime. Ta thikĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Jehova Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa kũgerera roho wake mũtheru. Ta rekei tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahamu ĩ, Nahamu igĩrĩ, Nahamu igĩrĩ. No korwo ndũrĩ waigua ibuku rĩu, nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Old Testament, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, wethe ibuku rĩa Nahamu. Nahamu rĩ, igĩrĩ rĩ, kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere. Kiugo kĩa Jehova Ngai kĩrauga atĩa? Mũgũtharĩkĩri rĩ, nĩ tondũ nĩ okĩrĩte rĩ, kĩnyite matharaita maku wega. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Mũgũtharĩkĩri tondũ nĩ arahũkĩte rĩ, mũkũnyariri tondũ nĩ arahũkĩte rĩ, mũndũ wa kĩũnũhu tondũ nĩ arahũkĩte rĩ, mũndũ wa mbara tondũ nĩ arahũkĩte rĩ, kĩnyite, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, kĩnyite itharaita rĩaku wega. Na ĩgacoka ĩkauga, na ũhote kũrangĩra, ta thikĩrĩria, ũhote kũrangĩra njĩra ciaku. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Ũcoke wĩhotore, wĩhotore njohero yaku, ũgĩe na hinya. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũcoke wĩongerere hinya mũnene mũno, wĩongerere hinya mũnene mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩhe hinya. Kwĩongerera hinya nĩ kwĩhe hinya. Macio nĩ maũndũ matatũ kana maũndũ mana marĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka nĩgetha Jehova Ngai wa Isiraeli acokie riri igũrũ rĩake, na mũndũ ahote kũhũrana na roho ũyũ wa backwardness. Nĩgetha mũndũ ahote kũhũrana na roho ũyũ wa gũtũcokia thutha. Backwardness nĩ gũtũcokia thutha, gũtũtindĩka, gũtũtindĩka. Kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga ũnyite itharaita rĩaku wega, nyita itharaita rĩaku wega. Ũguo haha nĩ ha mbara, haha ti ha gũtheka, aca, haha ona ti ha gũthiĩ ũguo wĩnyihĩtie. Haha nĩ ha ũnyite itharaita rĩaku wega mũtumia ũyũ, nĩ ho ũnyite itharaita rĩaku wega mũthuri ũyũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũkũnyariri, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, mũkũnyariri rĩ, mũkũnyariri rĩ, mũgũkũhotomia rĩ, ndagĩũkĩrĩte, kĩnyite itharaita rĩaku wega. Ũcoke oho rĩa kerĩ, rangĩra njĩra, rangĩra njĩra ciaku. Kũrangĩra njĩra ciaku nĩ ngwenda o mũndũ wothe ũthikĩrĩrie. Kũrangĩra njĩra ciaku rĩ, nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai akũhete. Ũgĩe na ihinda rĩa kũrangĩra. Nĩkĩo ũrerwo ũnyite itharaita rĩaku wega. Nyita itharaita rĩaku rĩa mbara, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrangĩra kĩrĩa Ngai amũhete atanyite matharaita ma mbara, atanyite matharaita ma mbara. Ĩĩ, ũthikĩrĩrie wega mũno. Na nĩ kwandĩkĩtwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ matharaita maitũ mothe ma mbara harĩa mandĩkĩtwo. Mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, we ũtoĩ. Kwanjĩrĩria mũrango wa gatandatũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Hau nĩho matharaita ma mbara, matharaita mothe ma mbara. Tũgakĩrwo twĩkĩre, ngobia ĩyo, helmet ĩyo ya ũhonokio. Tũkerwo tuoe ngo ya wĩtĩkio, tũkerwo tuoe kiugo kĩa Ngai. Ũthikĩrĩrie wega mũno, maya nĩmo matharaita, maya nĩmo matharaita marĩa twĩrĩtwo twĩnyitĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrangĩra kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai akũhete ũtenyitĩire matharaita. Noguo rĩ, arahũka wĩnyitĩre matharaita, tondũ kũrĩ na maũndũ Jehova Ngai arenda ũrangĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ Jehova Ngai nĩ agĩtũrathimĩte, no nĩ twaremirwo nĩ kũrangĩra. Nĩ twaremirwo nĩ kũrangĩra maũndũ marĩa Ngai atũhete. Nĩkĩo hingo ciothe rĩ, twatharĩkĩrwo nĩ thũ rĩ, ĩkĩenda gũtũcokia na thutha rĩ, nĩ ĩhotaga gũtũcokia na thutha. Andũ nĩ maregire kwarahũka kuoya matharaita ma mbara nĩgetha mahote kũrũa mbara, mahote kũrangĩra, mahote kũrangĩra. Na nĩkĩo Nahamu ĩrauga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie, Nahamu mũrango wa kerĩ kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, mũgũtharĩkĩri rĩ, kwanza ĩkauga wega, mũgũtharĩkĩri rĩ, ũyũ ũthiũ-inĩ waku okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku, mũgũtharĩkĩri okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku, mũkũnini okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku, okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku. Na kũrĩ andũ thaa ici ndĩraria nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga, tondũ ũcio wendaga gũkũnina rĩ, okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku. Ũcio wendaga kũnina ũtonga waku rĩ, okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku. Nĩ ũramuona nĩwe ũyũ, ũyũ ũgũthiagĩra kwa andũ ago rĩ na aragũri rĩ, ũyũ nĩ ũramũmenya, nĩ ũramũmenya okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, ũkĩra woe itharaita rĩa mbara ĩ, ũcoke ũrangĩre njĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, kamũhari ka mbere, ũkĩra ũrangĩre njĩra, ũkĩra ũrangĩre njĩra, tondũ mũgũtharĩkĩri rĩ, ũyũ nĩ akinyire. Mũgũtharĩkĩri nĩwe ũyũ, ũkĩra ũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ abataire nĩ kũrangĩra, tondũ andũ aingĩ matirangagĩra indo iria Ngai amahete. Ona angĩ matirangagĩra ciana iria Ngai amahete. Ngai akũhete ciana we ũgacoka rĩu, rĩu nĩ wacithinĩkanirie, ũgathinĩkania ciana ciaku, ũgathinĩkania mwanake waku nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ aingĩrire njohi-inĩ. Ũkĩra woe itharaita ũmũrũĩrĩre nginya ume njohi-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmũthĩ ngwenda gũgũthomithia kĩndũ tofauti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ ũyũ rĩ nĩ roho wanyitire mwanake waku ona ũkanyita bamĩrĩ yaku wa gũgũcokia na thutha, nĩ tondũ mũgũtharĩkĩri nĩ okĩrire. Nawe rĩ, we no gũ-, we wakinyire handũ ũkĩnoga, ũgĩthinĩkania mwanake waku, ũkĩmũikanĩria na kũu ũkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ ndangĩteithĩka ona handũ ha, ona handũ ha ũmũhoere, nĩ tondũ wa roho ũcio wa njohi nĩ wamũbandĩkire kiugo, ũtindaga ũkĩmwĩta wa mũnyota. Na nĩ ndagũkania we gwĩtaga ciana ciaku wa mũnyota tondũ nĩ inyuaga njohi. Ciana icio nĩwe ũbataire nĩ gũcirũĩrĩra. Ũkĩra ũcirũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthuri ũyũ, ũkĩra ũrũĩrĩre ciana ciaku. Ũkĩra woe itharaita rĩa mbara, rangĩra njĩra, rangĩra njĩra ciaku, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya bamĩrĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Ngai akũhete na agakũhe ciana. Kũrĩ mararĩra mũthenya wa ũmũthĩ, matirĩ na mwana ona ta ũcio ũranyua njohi. No we nĩ wathinĩkanirie mwanake waku nĩ tondũ nĩ anjĩrĩirie kũnyua njohi, nĩ tondũ nĩ aregire cukuru. Mwanake ũcio aregire cukuru rĩ, no woe itharaita ũmũrũĩrĩre, ũmũrũĩrĩre na ũmũrangĩre, ũrangĩre rũciaro rũu Jehova Ngai wa Isiraeli akũhete. Noguo nĩ ngwenda gũkwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũthikĩrĩrie twauga mĩhothi yothe ĩrĩa tũrerutĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩĩ, onokorwo nĩ ciringi ĩmwe ũrerutĩra mũthuri ũyũ, nĩ ya gũtũrũgamĩrĩra ithuĩ tũcokie riri wa Jehova mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũcoke tũnine roho ũyũ, roho ũyũ wa backwardness, roho ũyũ wa gũtũcokia na thutha. Tũtigũcoka rĩngĩ na thutha bamĩrĩ-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo tũrerutĩra mĩhothi itũ. Niĩ nguoya mbeca ciaku hote kũrĩhĩra program ĩno, thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũnabii waku. Noguo onokorwo nĩ ciringi ĩmwe ũrerutĩra, mũhothi waku bora ndũkauge nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini. Kwĩ namba ngwĩkĩrĩire hau cia M-Pesa number na till number. No wĩrĩhĩre gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na Ngai nĩ agũkũrathima. Rũgamĩrĩra ciana ciaku, rangĩra ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ hau nĩho ndanjĩrĩria. Hau nĩho ndanjĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga bamĩrĩ citũ ihũrwo mũno na icoke na thutha mũno. Nĩ twagire andũ a gũcirangĩra. No ũcirangĩre na kwĩrutĩra merutĩra maku. No ũrangĩre mwanake waku na kwĩrutĩra merutĩra maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arokũrathima, Ngai agwĩke wega. Ũthikĩrĩrie wega mũno. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, mũrango wa kerĩ na kamũhari ka mbere. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, mũkũnyariri rĩ, ũyũ mũkũnyariri okire nginya ũthiũ-inĩ waku. No kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, nũkĩoe itharaita, woe matharaita, wĩohe matharaita, ũcoke ũrangĩre njĩra. Twĩna ihinda inene mũno andũ a Ngai, ihinda inene mũno, tondũ mũtũnyariri nĩ okĩrĩte. Mũnyariri wa ciana citũ rĩ, okĩte nginya ũthiũ-inĩ, ũramuona nĩwe ũyũ. Mũnyariri wa ciana citũ cia anake rĩ, ũyũ wokĩte nginya ũthiũ-inĩ tũramuona nĩwe ũyũ. Mũnyariri wa ciana citũ cia airĩtu rĩ, okĩte tũramuona na maitho nĩwe ũyũ ũthiũ-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩakiuga, ũkĩra ũnyite, ũkĩra ũnyite matharaita ma mbara nĩgetha ũrũe mbara, ũcoke ũhũre ũrangĩre njĩra. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno tiga ĩno ya bamĩrĩ tũrerwo? Ĩ njĩra ĩno Jehova Ngai wa Isiraeli atũhete ũhotani, tondũ Jehova nĩ ekĩrĩte ũhotani thĩinĩ witũ. Jehova Ngai nĩ atũhete families, nĩ atũhete anake, nĩ atũhete ciana cia anake, nĩ atũhete ciana cia airĩtu. Ndũgĩũkĩre mũtumia ũyũ ũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nduoe matharaita, ndũregane na roho wothe ũrenda kũingĩrĩra gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩauga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie wega mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ twathinĩkanirie kware ithuĩ Ngai atũhete bamĩrĩ, nĩ twathinĩkanirie ciana citũ. Tũgĩcithinĩkania nĩ tondũ imwe nĩ ciagũire nginya igeranio. Wathomithia mwanake, wamũthomithia, wamũthomithia akinya nginya form 4. Mwanake ũcio rĩ, auma na E. We ona handũ homĩte iũmĩtaga theci. Nĩ tondũ wa ũrĩa rĩu ũnyararire. Mwanake ũyũ nĩ ũmũcokirie thĩ, wauga, ndagũthomithia mĩaka ĩna biũ, ndahũthĩra ng'ombe ciakwa ciothe ndendia, ndendia hakuhĩ nyendie mũgũnda, wacoka wandehera theci mũciĩ, wandehera ii mũciĩ, ũgĩthinĩkania mwanake waku. We ũtakũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na kĩheo Jehova Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mwanake ũcio. Ũkĩmũthinĩkania tondũ weciragia akũhetũka athiĩ university. Na no wega onawe gũkĩrora tondũ onawe ndwathire university. Ũratinda ũkĩmũtindĩkĩrĩria ũndũ we ũtahotire nĩkĩ? Ndũkĩre ũrangĩre ihinda rĩakinya mũthuri ũyũ ngũthomithie kiugo kĩa Ngai, we ũkĩre ũrangĩre ciana ciaku. Tiga gũthinĩkania ciana ciaku, tiga gũthinĩkania mũirĩtu ũyũ mũtumia, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ agĩrĩire mwana mũciĩ. Rĩu ũtindaga ũkĩmũthinĩkania, ũkĩmwĩtaga single mother, ũkĩmũrumaga, ũkĩmwĩraga ona rĩu nĩ ũkamũnyarara nĩ tondũ nĩ agĩrĩire ciana mũciĩ. Ndũcokerie Ngai ngatho atĩ ũyũ agĩrĩire ciana mũciĩ, ndagĩrĩire na kũu mũtitũ. Agĩrĩire ciana mũciĩ ona ndaciteire, ndaikirie mwana irima rĩa kĩoro. Ndũcokerie Ngai ngatho, ndũcokerie Ngai ngatho, ndarutire ndeo, nĩ aciarire mwana, agĩciarĩra mũciĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma tũthinĩkanie ciana citũ? Ũgokĩra o ũndũ o hingo ciothe wokĩra nĩ mũirĩtu waku. Mũirĩtu waku ahanaga ta atũmire ũgũrũke we. Nĩ tondũ wamuona tu ũiguaga ta waingĩrwo nĩ ndaimono ya marakara, ũiguaga ta waingĩrwo nĩ waing'a wa marakara. Rĩu kumania hingo ĩyo rũthũro rũkĩingĩra gwaku, rũmena rũkĩingĩra gwaku, ũiru ũkĩingĩra gwaku, muku ũkĩingĩra gwaku, rĩu nĩ wathũkanirie maũndũ mothe. Jehova Ngai nĩ aragwĩta rĩngĩ, ũkĩra ũrangĩre kĩrĩa Ngai akũhete. Mũirĩtu ũcio nĩ Ngai wakũheire, na reke ngwĩre, ũngĩmũnyita wega, kwĩna thahabu thĩinĩ wake. Ũngĩnyita mũirĩtu ũcio wega, ũcio ũreta single mother, kwĩna thahabu thĩinĩ wake, kwĩna maũndũ ma goro mũno Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. We nĩwe ũhingĩtwo maitho nĩ ngoma, nĩkĩo ũtaramona. Nĩ roho ũyũ wa gũcokia andũ thutha. Rĩu wamũcokirie thutha na ciugo, ũmũtindĩkaga na ciugo o mũthenya. Ũmũtindĩkaga na ciugo o mũthenya, ona kũmwĩra we ona ndũkahika, ona ndũngĩona mũndũ wa gũkũhikia. Rĩu wagĩtindĩka mwarĩ waku, wakĩmũtindĩka mwarĩ guo na ciugo na njĩra ĩyo nĩkĩ? Ndũrangĩre kĩrĩa Ngai akũhete. Ndũkirie kanua, ũrangĩre kĩrĩa Ngai akũhete. Na Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ agũkũrathimĩra mwanake ũcio, nĩ agũkũrathimĩra mũirĩtu ũcio, nĩ agũtũma marathimwo. Maciarirwo na gĩtũmi, wamaciarire na gĩtũmi. Ũkĩra ũrangĩre, rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Ũkĩra ũrangĩre kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kuga ũũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũkoragwo na ciana nyingĩ ciorire mũciĩ, igathiĩ gũtuĩka cũkũra, igathiĩ gũtuĩka cũkũra na kũu nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ aciari. Waciarire mwana, rĩu mwana ũcio ũtũraga ũmũtindĩkaga na ciugo, nake akona ona ndangĩikara mũciĩ, kaba agakome street-inĩ, kaba agakome na gũkũ mataũni-inĩ, kaba akahoe marigũ na kũu mataũni-inĩ, akarĩa irio cia, akarĩa irio cia ma, cia, cia mabuba na kũu, nena mũciĩ kwao. No we mũciari nĩwe wamũtindĩkire na ciugo. Ũmũthĩ no nginya ohere. Kwanza tauga thutha wakwa, Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere yaku, nĩ ndahera nĩ tondũ wa ciugo iria ndindĩkĩte ciana ciakwa nacio, ngaga kũmarangĩra, ngamatindĩka na ciugo, rĩmwe ona nĩ morĩte mũciĩ, ona nĩ kwaingĩrire rũmena. Njohera Mwathani, nĩ mehia makwa, nĩ mehia makwa ma. Njohera Jehova Ngai, njokeria riri wa ciana ciakwa, njokeria riri wa mwanake wakwa, njokeria riri wa mũirĩtu wakwa, njokeria riri Mwathani ona wa famĩlĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai akũrathime. Ũthikĩrĩrie, Ngai aroka ũcokeria riri, na riri ũcio ũgũkorwo wĩ mũnene makĩria gũkĩra wa harĩa mbere. Jehova Ngai arogũcokeria riri, ahumbe mũirĩtu waku riri, Ahumbe mwanake waku riri, ahumbe mũirĩtu waku riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrakwĩra rĩu ũkuona anake aku makĩhikania arĩa magire kũhikania, tondũ we nĩwe wamatindĩkire na ciugo, ũkameraga ona matingĩona mũndũ wa kũhikia. Rĩu we ũkahikia ũwe kĩhũngũiyo, ũgĩta mwanake waku kĩhũngũiyo, ũkiugaga atĩ gũtirĩ hingo akona mũndũ wa kũhikĩra, ũyũ ndangĩhikania. No nĩ ngwenda gũkwĩra riri wa Jehova waharũrũka rĩ, gũtirĩ gũcoka na thutha. Ĩyo spirit of backwardness no nginya tũmĩnine. Riri wa Jehova woka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ciana ciaku, ndĩrenda gũkwĩra mwanake ũcio akũhikania agĩe na famĩlĩ, agĩe na maũndũ make na eikarie. Mũirĩtu ũcio rĩ, ũcio ũretagwo single mother rĩ, nĩ tondũ nĩ agĩte na twana twĩrĩ rĩ, kũrĩ anake maretha, kũrĩ andũ maretha mũndũ wĩna ciana igĩrĩ mahikie. Ũguo rĩ, tiga gũtinda ũkĩmũingĩrĩra, ena mwene na mwene no egũka, nĩ tondũ nĩ twahoya ihoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arokũrathima, wega wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku. Ũmũthĩ njũkire gũcokia maũndũ raini, njũkire gũcokia maũndũ raini, ona ngĩũkagĩrĩra roho ũyũ wa backwardness. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũkũnyariri ũyũ ũthiũ-inĩ waku, na we handũ ho menye mũkũnyariri ũkire nginya ũthiũ-inĩ waku rĩ, na nĩ ũramuona rĩ, woe matharaita rĩ, ũrangĩre njĩra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, ũrangĩre njĩra ĩno Ngai akũhete rĩ, we nĩ kũmĩthũkia ũramĩthũkia. Ũkĩra woe matharaita mũthuri ũyũ, ũkĩra woe matharaita ũrũĩrĩre bamĩrĩ yaku, ũkĩra woe matharaita ũrũĩrĩre bamĩrĩ yaku, tondũ mũkũnyariri rĩ, ũyũ okire nginya ũthiũ-inĩ. Nahumu nĩguo arauga, Nahumu igĩrĩ kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nĩko ndĩrathoma, na nĩko ndĩ na ndikuma hau, ngũgũtindĩrĩra hau. Nahumu igĩrĩ kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere, mũkũnyariri rĩ, ũyũ okire nginya ũthiũ-inĩ waku, ũkĩra woe matharaita, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, ũcoke ũrangĩre njĩra. Tũrĩ ihinda rĩa kũrangĩra, tũrĩ ihinda rĩa kũrangĩra, tũrĩ ihinda rĩa kũrangĩra. Twaga kũrangĩra nĩ tũgũcokio thutha, tondũ rĩrĩ mũtũnyariri na gũtũcokia thutha rĩ, okire nginya ũthiũ-inĩ witũ, nĩguo nĩ tũramuona mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ agĩtũma tũnyite matharaita, nĩ kũrangĩra rĩu tũrakĩrangĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arokũrathima na agwĩke wega, we ũrarangĩra kĩrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli akũhete. Angĩ rĩu mũtumia ũyũ Ngai akũheire mũthuri, reke njoke o harĩa akũheire mũthuri, onokorwo mũthuri ũyũ nĩwonaga ndaranyita raini biũ, rangĩra, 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 ũcio nĩwe Ngai akũheire mũthuri ũcio. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mũthuri ũyũ ũrauga ndanyitaga raini biũ rĩ, ena ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wake, ena ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wake, tondũ onokorwo ndanyitire kĩndũ thukuru rĩ, nĩ atoretie mwena wa biacara, mwena wa biacara amĩtoretie 100 kwa 100. Noguo rĩ, rangĩra, ũcio nĩwe Ngai akũhete. Tiga kũikara gũthinĩkania mũthuri waku nĩ tondũ wa rĩrĩ, hihi nĩ aingĩrire gacohi-inĩ. We ũkĩra ũrũe mbara mũtumia ũyũ nginya ũrute mũthuri waku njohi-inĩ ĩyo, njohi-inĩ ĩyo mũrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũkũmũruta. Ndĩraria ũhoro wa mũthuri, we mũthuri ũthikĩrĩrie, ndũrangĩre mũtumia ũyũ Ngai akũheire mũtumia ũyũ, na nĩ ũrona nginya mũtumia waku, mũtumia ũyũ onokorwo ndoĩ maũndũ maingĩ, onokorwo ndoĩ gathũngũ, athurĩtwo agatuĩka nĩwe mũtongoria wa kanitha, aikaraga harĩa mbere, ona etagwo mũthuri wa kanitha, etagwo mũthuri wa kanitha, aikaraga harĩa mbere. Mũtumia waku ndũtige kũmũnyarara, nĩ tondũ rĩu rĩ, ena ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wake. Onokorwo ndanyitaga kĩndũ thukuru, onokorwo ndoĩ gathũngũ, no nĩ mũthuri wa kanitha, arũga aikaraga harĩa mbere, ona nĩwe ũthomaga maandĩko, ithoma rĩa mbere na rĩake. Ũyũ nĩ mũndũ Jehova Ngai, mũtumia Jehova Ngai, nĩ mũtumia Jehova Ngai athurĩte agaikara harĩa mbere. Ndũtige kũmũnyarara, ndũrangĩre, ndũrangĩre ũkĩrĩ na kĩheo kĩnene nyũmba gĩa kũhoyagĩra ciana, gĩa gũkũhoyagĩra we mũthuri. Ũkĩra ũrangĩre, nĩguo Bibilia ĩrauga, ũkĩra ũrangĩre, ũkĩra ũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũkĩra ũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nawe Ngai akwete mũthuri, Ngai akwe mũtumia mwega, ũraharũrũka na gũkũ ũguo, agathiĩ kũruta mabiacara na gũkũ, akendia mboga, agoka mũciĩ ũkona nĩ abanga nyũmba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtiagaga kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩ tondũ nĩ mũndũ very hard working, nĩ mũndũ wĩna kĩo kĩnene mũno. Rangĩra mũtumia ũcio, mũrangĩre mũtumia ũcio, reke ngwĩre, mũrangĩre mũtumia ũcio, tondũ ũcio nĩ Ngai ũkũhete, ũcio nĩ Ngai. Oya matharaita mothe ũmũrangĩre, ũmũrangĩre na ũsapoti mũtũrĩre wake, tondũ ũcio nĩ Ngai akũhete. Ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa kũrangĩra ĩ, na kũng'ũria na kũnina roho ũrĩa ũtũcokagia thutha, nĩguo njugire wĩtagwo spirit of backwardness, spirit of backwardness. Rĩu wagĩtiga mũtumia mwega ũrahota gũkũbangĩra ciana, agakũbangĩra nyũmba, agakũbangĩra, akamenya kĩrĩa gĩkũrĩo, agathiĩ thoko-inĩ kwendia mboga na matharũ, agoka mũciĩ akabanga maũndũ. Rĩu wakĩoya, wagĩtiga mũtumia ũcio wathiĩ kuoya, wathiĩ kuoya kamũndũ kangĩ hau gatarĩ nginya na raini. Wathiĩ kuoya mũirĩtu ũngĩ ũtarĩ na raini. Watiga mũtumia waku, wathiĩ kuoya kamũndũ kangĩ hau gatarĩ na raini. Korire raini tene ona nĩ kanyuaga nginya bangi. Na mũtumia waku ndarĩ anyua bangi. We rĩu ũrathiĩ na mũirĩtu ũnyuaga bangi. Na nĩ wa rika rĩa mwana waku. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũru mũno. Nĩ ũraremwo nĩ kũrangĩra we. Nĩkĩo Jehova Ngai wa Isiraeli anjĩta njũke ngwarĩrie. Ũkĩra mũthuri ũyũ ũrangĩre. Ũkĩra ũrangĩre famĩlĩ yaku na ũmĩrũgamĩrĩre. Nĩgetha Jehova Ngai wa Isiraeli akwambararie na agwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩraria ũhoro wa kũrangĩra. Ndĩraria ũhoro wa kũrangĩra. Na ndĩraigua gũkena mũno. Ndĩraigua gũkena mũno onokorwo nĩ ndĩraigua gũkĩra roho ũyũ rĩ wa gũtoma rĩ. Ngaigua gũkena nĩ tondũ kũrĩ andũ manjia kũhingũkania maũndũ. Kũrĩ andũ manjia kũhingũka na kuona njĩra, marangĩre njĩra ciao. Rangĩra rĩu, rangĩra bamĩrĩ ĩno, rangĩra airĩtu aya Ngai akũhete, rangĩra ciana ici Ngai akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩĩ, anjia kuga Jehova Ngai nĩ akũhete ciana njega, kũu nĩ gũcirangĩra. Ĩĩ, na gũciĩraga mũrĩ arathime. Rathima ciana ciaku mũthuri onokorwo ndũhonokete. Wakinya mũciĩ ũndũ wa mbere merage mũrĩ arathime, mũrĩ arathime. Reke tũcenjie rũthiomi, mũthuri ũcenjie rũthiomi. Cenjia rũthiomi atĩ ũgĩkinya ũndũ wa mbere nĩ kũria nĩ mũrĩire. Ndiga, cenjia rũthiomi mũthuri ũyũ. Ũgĩkinya nyũmba ũndũ wa mbere handũ ha kũria andũ kana nĩ marĩire. Mere mũrĩ arathime, mũrĩ arathime. Mũtumia wakwa nĩ mũrathime, ciana ciakwa nĩ ndathime, ciana ciakwa nĩ ndathime. Yakwa ũguo ti atĩ ũgĩkinya ũrakinya nyũmba na haro na kũria ciana mũtirĩ mũraruta uniform. Uniform mũtirĩ mũra ha ciĩre mwana ciana ciakwa nĩ ndathime, ciana ciakwa na ciĩna uniform nĩ ndathime, ciana ciakwa nĩ ndathime. Rathima ciana ciaku mũtumia ũyũ, rathima mũthuri waku, rathima ciana, rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda andũ merutĩre icunjĩ ciao. Nĩ ngũkinya handũ hoere andũ arĩa othe arwaru. Mũndũ wothe mũrwaru to Ngai nĩ aheanĩte kĩheo rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ngũgĩa na ihinda inene rĩa gũkũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai nĩ agũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ tũkũrangĩra maũndũ mothe. Na rĩu rĩ, ngwenda andũ merutĩre icunjĩ ciao, mĩhothi yao yothe rĩ, kĩndũ gĩothe tũrerutĩra ũmũthĩ nĩ gũcokia riri wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ citũ, na kũhoya na kũng'ũria na kũnina roho ũyũ wa backwardness, spirit of backwardness. No nginya tũkĩre roho ũyũ wa gũtũcokia thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo tũrerutĩra merutĩra maitũ. He M-Pesa namba ngwĩkĩrĩire hau na till number, cihũthĩre na ũcamba na ũkiugaga ũmũthĩ ũyũ ndĩracokerio riri igũrũ wa ciana, nĩ ndĩrarangĩra, nĩ ndĩracokerio riri, nĩ ndĩracokerio riri maũndũ-inĩ makwa. Roho ũyũ nĩ ndaũng'ũria wa backwardness. Nĩkĩo tũrerutĩra. Wĩrutĩre na ũcamba na Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, rangĩra njĩra, kũrangĩra njĩra. Ihinda rĩakinya ithuothe twarahũke tũgĩe na ihinda rĩa kũrangĩra. Ona Timotheo, ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere rĩ, kwanjĩrĩria ũthikĩrĩrie mũrango wa gatandatũ rĩ, na kamũhari ka mĩrongo ĩrĩ rĩ, Paũlũ rĩ nĩeraga Timothy mwana wake akamwĩra atĩrĩ, Timothy, rangĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Rangĩra kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ kĩnene. We wĩna ũtungata mũnene mũno Timothy. Timothy, rangĩra kĩrĩa gĩkĩ Jehova Ngai, kĩũndũ gĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩa wĩtĩkio rĩ, na gĩa ũtungata rĩ, kĩrangĩre. Ĩyo nĩ Timotheo wa mbere mũrango wa gatandatũ na kamũhari ka mĩrongo ĩrĩ. Rangĩra. Timothy nĩ eragwo hingo ciothe. Paũlũ okĩra akamwĩra Timothy, rangĩra, rangĩra kĩrĩa Jehova Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ndoka gũkwĩra kũrĩ andũ mũthikĩrĩirie na nĩ waigua ngĩgũthomithia atĩ mũkũnyariri rĩ, mũkũnyariri rĩ, okĩte nginya ũthiũ-inĩ waku, anine nginya kĩheo kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. Tondũ kũrĩ andũ mũthikĩrĩirie mwĩna iheo nene mũno, inyuĩ mwĩna iheo nene mũno, mwĩna ũtonga mũnene mũno wa kĩroho ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wanyu. Angĩ ona nĩ aini, no nĩ mwaremirwo nĩ kũrangĩra iheo cianyu. Angĩ nĩ atungati tani, nĩ ahunjia tani, no nĩ mwaremirwo nĩ kũrangĩra ũtungata ũrĩa na ũtungati ũrĩa Jehova Ngai ekĩrire thĩinĩ wanyu. Nĩkĩo rĩu ũrona mwahũrirwo mbara, mũkinyĩtio mũico. We warĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno, no rĩu nĩ wacokirio thĩ nĩ roho ũyũ ndĩreta spirit of backwardness. Wahurirwo nginya ndũrĩ riri. We rĩu ndũkoragwo na riri. Na warĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩnene mũno we. Kĩheo nĩ kĩnene mũno. No nĩ waremirwo nĩ kũrangĩra. Nahumu rĩ, arakiuga Nahumu igĩrĩ kwanjĩrĩria kamwari ka mbere, rangĩra njĩra. Njĩra nĩ kĩheo kĩu ĩhetwo nĩ Ngai, kĩheo kĩnene mũno Ngai akũheire gĩa ũtungati, atĩ ũngĩrũgama handũ we waragia andũ othe magakira, no ũgĩkĩremererwo nĩ kũrangĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ũkĩremererwo na njĩra nene mũno nĩ kũrangĩra. Rĩu Jehova Ngai aragĩgwĩta rĩngĩ agũcokerie riri, na riri ũrĩa agũkũnengera nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wakĩambĩrĩria. No nawe no nginya ũingĩrwo nĩ ũhoro wa kũrangĩra. Rangĩra kĩheo gĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ndauga nginya ini atungati ta niĩ, angĩ mahetwo iheo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, iheo cia biacara, no nĩ maremirwo nĩ kũrangĩra biacara ciao, nĩ maremirwo nĩ kũrangĩra kĩheo kĩu, na ũhoro wao ũgĩcoka na thĩ, macokire na thĩ. No ndĩraria nake mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda gũkũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa mwanake ũyũ wekĩrire kĩheo kĩnene thĩinĩ wake, mũirĩtu ũyũ wekĩrire kĩheo kĩnene thĩinĩ wake gĩa ũtungati, ona angĩ mwathani nĩ kĩheo kĩa ũini, no nĩ maremirwo nĩ kũrangĩra, gĩgĩtũma macoke na thutha, makĩhurwo mbara, mũmũnyariri agĩũka nginya ũthiũ-inĩ metekũmenya, magĩcokio na thutha. Rĩu Jehova Ngai, nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ watha nyingĩ na wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, we ũheaga andũ a second chance, ũkamũhe mwathani Jehova Ngai mũndũ kwambarara rĩngĩ. Nĩ ndagũthaitha ingĩrĩra mwathani igũrũ wa mwanake ũyũ, ingĩrĩra ũhoro wa mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, iheo ciao ciambarare rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Ngai aragwĩka wega. Rĩu ũkĩra ũnyite itharaita, ũrangĩre kĩrĩa Ngai akũhete. Rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ kũrĩ andũ riũĩ we waumire tu ũgĩtiga famĩlĩ yaku, na Ngai akũhete kĩheo kĩnene mũno gĩa mũtumia. Mũtumia ũcio nĩ kĩheo kĩnene mũno, ũkĩremwo nĩ kũrangĩra, we ũkĩoya magũrũ ũgĩthiĩ. Rĩu nĩ ũrigagwo ũrĩa ũngĩcoka. Ngwenda kũhoya Jehova Ngai akũhe njĩra ya gũcoka, mĩciĩ ĩcokane, atumia macokerere athuri ao, athuri macokerere atumia ao, aciari macokerere ciana ciao, na kũgĩe na kũrangĩra kũnene mũno. Oya matharaita wanjie kũrangĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ waumire gwake, nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ waumire gwake, ndahoya rĩu reke kũgĩe na gũcokanwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ auga mũnyariri wa njĩra citũ, mũnyariri wa famĩlĩ citũ okĩte nginya ũthiũ-inĩ witũ tũkamuona. Rĩu nĩ ndahoya famĩlĩ no ĩcokanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, manjie gwethana kuma mũthenya wa ũmũthĩ, wendo wa kĩambĩrĩria ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa anake aya mathinĩkanirio magĩtagwo a mũnyota, nĩ tondũ airĩtu aya mathinĩkanirio makĩagĩrwo kĩene. Rĩu kumania rĩu Jehova Ngai wa Isiraeli, ta famĩlĩ nĩ tuoya ikinya, ta aciari nĩ tuoya ikinya rĩa kũmarangĩra na kũmarũgamĩrĩra ona icunjĩ citũ ona mĩhothi itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Jehova Ngai mĩtũrĩre yao ĩgacĩre, nĩgetha Jehova Ngai wa Isiraeli kĩrĩa wendaga gwĩka nao gĩgakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa wendaga gwĩka na mũirĩtu ũyũ gĩgakinyanĩra, kĩrĩa wendaga gwĩka na mwanake ũyũ gĩgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya ona twetĩkia. No ndĩraria nake, wonire mũkũnyariri ũkĩte ũguo akĩanjia kũrĩa ũtonga waku. Ngai akũhete ũtonga ta wa Ayubu, we warĩ na ũtonga wa ng'ombe, wa mbeca, maũndũ maingĩ mũno. Mũkũnyariri rĩ akĩrũgama mbere yaku, rĩu nginya irio nĩ kũheo heagwo. We wanyitirwo ũguo, ĩtagwo spirit of backwardness, ũgĩcokio na thutha. Mũndũ warĩ na ũtonga mũingĩ mũno, mũndũ wahotaga kũrĩhĩra nginya ciana ciake thukuru, mũndũ wahotaga gwĩka maũndũ make ategũcaya, rĩu ũmũthĩ ũtũraga ũcaĩkaga, na Ngai nĩ akũhete ũtonga mũingĩ mũno. Ngwenda gũgũcokeria kiugo kĩa Ngai atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Nahum, rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Nahum mũrango wa kerĩ na kamũhari ga kerĩ gagakiuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, nĩ agacokeria Jakubu riri wake. Ngai nĩ agũgũcokeria riri waku. Ũthikĩrĩrie wega mũno. Ibuku rĩa Nahumu 2 na kamũhari ga kerĩ ikauga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, nĩ agacokeria Jakubu riri wake o ta riri wa Isiraeli. Ndahoya gũtuĩke guo. Ũtonga ũcio warĩ naguo Ngai agũcokerie riri. Ngai arogũcokeria. Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa waga kũrangĩra rĩ, maũndũ maku magĩtahwo, angĩ mbeca igĩthira, biacara igĩthira, angĩ makĩbutwo mawĩra, tondũ we nawe waheirwo wĩra nĩ Ngai, ũkĩandĩkwo wĩra mwega wa wabici, ũkĩrega kũũrangĩra, ũgĩtũrĩka, ũkĩaga kũrangĩra wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Rĩu nĩ wabutirwo wĩra, wacokire thĩ kwanjia kũhoya kĩndũ nginya gĩa kũrĩa. Ngai agũgũcokeria riri ũcio, no nawe ũkĩra ũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda kũhoera andũ arĩa othe marathumbũka nĩ mbeca. Ũrathumbũka we rĩu ũkombete kũndũ guothe, tondũ riri ũrĩa warĩ naguo wa mbere wa mbeca nĩ waremirwo nĩ kũrangĩra. Waremirwo nĩ kũrangĩra ũtonga waku, ũkĩhurunjĩka ũkĩhurunjĩka kũndũ guothe. Rĩu ndũrĩ kĩndũ, wacokire thĩ biũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoera mũthikĩrĩria wakwa. Aya wahete ũtonga mũnene, na ũyũ wahete ũtonga mũnene wa mbeca na maũndũ ma gũkũ thĩ na mĩgũnda, ũkamũhe Jehova Ngai wa Isiraeli ũtonga wa maũndũ matiganĩte wa mabiacara, akĩremwo nĩ kũrangĩra, akĩnyitwo nĩ mũmũnyariri, akĩmũcokia thĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli, kiugo gĩaku nĩ kĩa ma, nĩ ũgũcokeria Jakubu riri o ta riri wa Isiraeli. Ndahoya ũcokerie mũthuri ũyũ riri, riri wa ũtonga wake, mũtumia ũyũ mũcokerie riri, riri wa ũtonga wake, riri wa mbeca, riri wa mĩgũnda, mũcokerie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Nĩkĩo njugire ithuothe nĩ tũrerutĩra. Merutĩra maitũ nĩ magũcokia riri wa Jehova igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na kũnina kũng'ũria roho ũyũ wa ngoma wa wĩtagwo spirit of backwardness. Ngai arogwĩka wega na Ngai akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega. Ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ kũrangĩra, na ndarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ĩ andũ aingĩ matikĩhetwo ũtonga, ona angĩ makaheo iheo, no nĩ maremirwo nĩ kũrangĩra, makaga kũmenya atĩ mũkũnyariri rĩ, mũkũnini rĩ, muonorania rĩ, mũkũhotomia rĩ, okire nginya ũthiũ-inĩ waku, kũringana na maandĩko ma Nahumu. Nahumu nĩho twathoma Nahumu 2 mũrango wa kerĩ na mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ. Ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai wega, atĩ mũkũnyariri arũgamĩte haha, na ithuĩ no nginya tũrangĩre, tuoe matharaita tũrangĩre kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Harĩ mũndũ ũmwe ũngenagia mũno wĩtagwo Danieli. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, ĩmwe rĩ, Danieli 1 kwanjĩrĩria kuma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga kanana rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Babiloni rĩ, Nebukadneza rĩ, nĩ atũmire mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa ikuru, akĩmũtũma akiuga atĩrĩrĩ, athiĩ kũrĩa Isiraeli, etagwo Ashpenazi, athiĩ kũrĩa nĩgetha agethe anake, anake arĩa manyitaga maũndũ na ũhũthũ, anake arĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya thamaki, othe amarehe. Na nĩho mũndũ wĩtagwo Danieli, Shadraka, Abednego na Meshek manyitĩirwo makĩrehwo kũndũ gwĩtagwo Babylon. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, gũgĩtuĩka mahingĩrwo mĩaka 3, 3 good years, mahingĩrwo mĩaka 3. Mahingĩrwo mĩaka 3 mathomithagio ruga ya Wakaridayo, mathomithagio kũu, magacoka makaheo irio special cia mũthamaki. Metha ĩrĩa mũthamaki, kĩrĩa mũthamaki ararĩa nĩkĩo mararĩa, ndibai ĩrĩa mũthamaki aranyua nĩyo maranyua. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga mũhari wa kanana, ũthikĩrĩrie Danieli 1 mũhari wa kanana, kiugo kĩa Ngai gĩkauga, nake Danieli rĩ akĩamũra thĩinĩ wake kwaga gwĩtukania. Na kwaga gwĩthahia na irio cia mũthamaki na ndibei ya mũthamaki. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Akiuga irio icio nĩoĩ, irio ici na ndibei ici nĩoĩ nĩ iria ikoragwo ithĩnjĩirwo ngai cia mĩhianano. We akiuga ndegwĩthahia. Akiuga nĩ arĩrĩaga matharũ, nĩ arĩrĩaga mboga. No akiuga thutha wa mĩaka ĩyo yothe twaheo ĩtatũ-rĩ, tũgathimwo, tũhananio na tũigananio na arogi na aragũri na arĩa magwĩtĩkĩra kũrĩa irio icio cia mũtham- cia cia ũthamaki iria ikoragwo ithĩnjĩirwo igakoragwo ithĩnjĩirwo ndaimono na ngai cia mĩhianano. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga rĩrĩa mathire thutha wa mĩaka ĩtatũ magĩthimwo, Danieli onekanire e mwega na agĩrĩire na arĩ na ũgima wa mwĩrĩ maita ikũmi gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, gũkĩra andũ acio metagwo arogi, athomi a njata, andũ ogĩ othe a Babylon mathimanio na, da, na Danieli ũrĩa warĩaga matharũ na mboga aregete ũhoro wa gwĩthahia na irio cia ũthamaki, irio iria erĩtwo atĩ arĩrĩaga metha-inĩ ya ũthamaki, akĩrega gwĩthahia. Andũ aingĩ mwaninire iheo iria ciarĩ thĩinĩ wanyu, mwaninire maũndũ manene marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wanyu, nĩ tondũ mwanjirie nginya kũrĩa irio. We wĩ mũrĩi na ũrĩte nginya nyama ithĩnjĩirwo ndaimono, nyama ithĩnjĩirwo ngoma, irio cia maruga makwa ngoma, ũkoragwo ũrĩ wa mbere we. Ũkoragwo ũrĩ wa mbere wa gũkua nyama ithĩnjĩirwo maruga makwa ngoma, igathĩnjĩrwo ngai cia mĩhianano. Nawe ũgakua ũgatwarĩra bamĩrĩ yaku. Nĩkĩo waninire iheo ciothe cia bamĩrĩ yaku. Nĩkĩo waninire maũndũ mothe na ũtonga wothe wa bamĩrĩ yaku. Danieli akiuga ndigwĩthahia. Na arĩ korwo no kũgĩa mũtumia ũkuga ndigwĩthahia, kũgĩa mũthuri ũkuga ndikwĩthahia, kũgĩa mwanake ũkuga ndigwĩthahia, nĩ ngũrũgamĩrĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. No ndikũrĩa irio iria ithĩnjĩirwo ngoma, iria ithĩnjĩirwo ngai cia mĩhianano, iria ithĩnjĩirwo maruga ma ngoma, niĩ ndikũmathiĩ. Thĩnjo ciakwa ngoma niĩ ndikũnyitanĩra nacio, tondũ kũrĩ kĩndũ special, kũrĩ kĩndũ special Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, kũrĩ kĩndũ special Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. No nĩ kĩaninirwo nĩ maruga makwa ngoma, nĩ kĩaninirwo nĩ mathĩnjo makwa ngoma, nĩ kĩaninirwo na gĩgĩthira. Nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai no agũcokerie riri, atũme ũtahĩke mairio mau warĩire marugĩirwo ngoma na ngai cia mĩhianano ũgĩthahia. Rora Danieli, Danieli ona ikio thĩna-inĩ mĩrũthi-inĩ ndĩamũrĩire, tondũ nĩo mĩne mĩrũthi gwatũmirwo mũraika ũke amũrũgamĩrĩre, mũndũ ũtendete gwĩthahia akĩrangĩra. Ndĩraria ũhoro wa kũrangĩra. Nĩkĩ gĩkĩ gĩekĩrirwo thĩinĩ waku waremirwo nĩ kũrangĩra? Ngai arokũiguĩra tha. Rĩu ngwenda gũkũhoera nĩgetha Ngai agwĩke wega, ũtugi wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbere ya ngũhoeire rĩ, ndigũkĩenda wĩrutĩre mĩhothi yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Na we ũraigua kweri niĩ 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 ndĩ ũmwe nda niĩ ndĩ ũmwe ndungata ya Ngai yaria igũrũ rĩakwa. Oya kĩrĩa Ngai akũhete, oya kĩrĩa Ngai akũhete. Bora ndũkauge mũhothi waku nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini. Wĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa ikũmi, wĩrutĩre mũhothi nĩ tondũ waku, waku we kĩũmbe. Uge Mwathani, njokeria riri, njokeria riri Mwathani. Ndarĩ mũndũ warĩ na ngari ciakwa, ndarĩ mũndũ warĩ na ũtonga mũnene, njokeria riri Ngai. Ndarĩ mũndũ warĩ na mabiacara manene, njokeria riri Ngai. Rĩu maũndũ makwa nĩ kũhara marahara, mĩkawa yakwa nĩ kũhara ĩrahara, maũndũ makwa nĩ macokete thutha, njokeria riri Ngai. Wĩrutĩre gĩcunjĩ gĩaku, Ngai agũcokerie riri. Tũnine roho ũyũ wa backwardness, tũrangĩre kĩrĩa Ngai atũhete. Kũrĩ M-Pesa namba ngwĩkĩrĩire hau, no ũcihũthĩre na njĩra nene, no camba till namba ngwĩkĩrĩire hau. Bora ndũkauge mũhothi waku nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini. Ĩtĩkia ciringi ĩmwe ĩrĩa ũrerutĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Ngai arogwĩka wega, tugi wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Tũracokia riri wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na merutĩra maitũ mothe, na kũrehe thĩ kũng'ũria na kũnina roho wa backwardness. Ngai arogwĩka wega. We ũtahonokete uga thutha wakwa, Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku, njohera mehia makwa na mahĩtia makwa mothe. Andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ, ndĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arogwĩka wega na Ngai akũrathime. Arahũka rĩu ũingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ kũraihu mũno na gũkũ Kĩambu, no ũingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ kanitha-inĩ wa CFF gũkũ Kĩambu taũni, na Ngai nĩ agũgwĩka wega. Angĩ no ũkorwo ũrabatara tu kũigĩrĩrwo guoko na kũhoerwo maũndũ maku magĩrĩre. Ngai akũrathime, Ngai arogwĩka wega. Ngwenda kũhoera andũ arĩa othe arwaru. Nguona andũ mambararĩtie wĩtĩkio wao. Ndingĩenda wĩigĩrĩre guoko kĩongo gĩaku, to no korwo mathĩna maku mothe mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrimũ ya mĩthemba yothe, Jehova Ngai aromĩeheria, ĩrĩa ĩingĩrĩte thakame-inĩ, ona ĩrĩa ĩingĩrĩte nyama-inĩ, ĩrĩa ĩingĩrĩte mahĩndĩ-inĩ. Ngai arokwehereria mĩrimũ, mahũra ma ngoma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arogũcokeria riri waku na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nguona andũ mambararĩtie mawĩtĩkio o kũrĩa guothe ũrathikĩrĩrio, no korwo wĩ thĩ cia na nja, ĩ ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ngwenda wambararie wĩtĩkio. Ngai nĩ arakũhonia mĩrimũ ĩrĩa yothe ngũgweta ona ĩrĩa itakũgweta. Jehova Ngai wa Isiraeli, we wĩ Jehova Rofa, we ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, o we kiugo kĩandĩkĩtwo nĩ gũtũma watũmire ũhoro waku, nakĩo kiugo gĩaku gĩkĩhonia andũ arĩa othe marĩ arwaru. Jehova Ngai wa Isiraeli, ũkauga na arĩa mĩrango ya mbĩrĩra yahingũkĩte nĩ tondũ wa ũkĩmahũndũra, ũkĩmahe mĩtũrĩre. Ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, korwo tuĩka guo ona arĩa Mwathani mĩrango yao ya mbĩrĩra ĩhingũkĩte, mahũndũre ũmahe mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makũre. Nĩ ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa mũtumia ũkoretwo akĩrĩra nĩ tondũ wa ndwari ya mwana wake, mũhonerie mwana wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ũkũhonia mũthuri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ mũrimũ wa TB. Roho ũyũ wa TB nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mathikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na roho wa TB, mũrimũ ũyũ nĩ ũgũkĩrĩire mũno. Nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndaũng'ũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. TB yume mahũri-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndahoera arĩa othe marwarĩte pneumonia, yume mahũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Homa cia mĩthemba yothe ciume mahũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ arĩa othe marwarĩte mũrimũ wa diabetes, mũrimũ wa cukari, ndahoya Jehova Ngai ũmahonie, guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya Mwathani, tondũ arĩa marwarĩte, Mwathani Jehova Ngai, makarwara arthritis, ndahoya mũrimũ ũyũ wa heho ume joint-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ ũrahonia allergy cia mĩthemba yothe. Nĩ ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona mĩrimũ ya ngothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ironda cia mĩthemba yothe, ironda cia ndĩra na ironda cia nda, ndahoya ciũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Fibroids, ndahoya ciũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa merirwo matikagĩa ciana, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ũkũhingũra nda ciao nĩgetha magĩe ciana. Mũrimũ wa higo, nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli atĩ nĩ ũrahonia mũthuri ũyũ higo ciake, mwanake ũyũ na mũirĩtu, nĩ ũrahonia mũtumia ũyũ higo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, mawĩimbo ma mĩthemba yothe marorerũka ta mĩcuma. Arĩa mena mawĩimbo mĩĩrĩ-inĩ na nda ciao, arĩa mena mawĩimbo mũtwe, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maimbũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, marerũke ta mũcumaa. Na nĩ ndagũthaitha Jehova Ngai, arĩa maimbĩte magũrũ mao maimbũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Arĩa marwarĩte hypertension, high blood pressure na low blood pressure, arĩa marwarĩte mũrimũ wa stroke, ndamahoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũrana nĩ ndaimono mĩrimũ ĩno, nĩ ndamĩkũma thĩinĩ wa Wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndamĩra yume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Kumania mũthenya wa ũmũthĩ ndauga ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte HIV and AIDS, ndahoya ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ ũyũ ndũgũkũruta thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte kansa, kansa cia mĩthemba yothe, kansa ya nda, kansa ya kansa ya thakame, leukemia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kansa ya mahĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kansa ya rũrĩmĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, colon cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona kansa ya nyondo, ndahoya Jehova Ngai mũhonania mũnene, our great physician, mũhonania mũnene akũhonie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kumania mũthenya wa ũmũthĩ guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, nĩ ndakwambararia, nĩ ũrahonia Mwathani Jehova Ngai arĩa othe makoretwo magĩthumbũrwo nĩ roho na ndaimono ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũrahonia mũrimũ wa meningitis thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maunĩkangire mahĩndĩ mao rĩu manjia kũnyitana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko kwa Ngai kũronekana igũrũ rĩaku. Arĩa othe marwarĩte thũngĩ ciao, ndahoya Jehova Ngai aromũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko kwa Ngai kuonekana igũrũ rĩaku. We ũtarahotaga kũrũgama, rĩu rũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Jehova Ngai nĩ akũhonetie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ona twetĩkia, amen. Ngai arogwĩka wega. We maitho maku maroraga, Ngai nĩ agũcokeirie hinya. We matũ maku maroraga, maragaga hinya wa kũigua, Ngai nĩ agũcokeirie hinya ũcio wa kũigua, nĩ tondũ nĩ akũhonetie. Ngai arogwĩka wega, Ngai arokũrathima. Arahũka rĩu ũingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai tũmũtungatĩre, to kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga twatungatĩra Ngai nĩ arĩeheragia mĩrimũ nyama-inĩ citũ, agatũrathimĩra maĩ maitũ na mũgate witũ. Ngai arogwĩka wega na Ngai akũrathime. Wega wa Ngai ũrotũra ũrĩ igũrũ rĩaku. Kĩama kĩu gĩaku ndahoya kĩrotũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega na ũtugi wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku. Amen. Ngai akũrathime. Rĩu nĩ ngwenda kũhoera arĩa marerutĩra icunjĩ ciao, mĩhothi yao, mbeca ciao. Niĩ nguoya mbeca ciaku hote kũrĩhĩra programu ĩno. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndahoya nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa andũ aku. Mwathani, ndahoya nĩ tondũ wa mĩhothi yao, ndahoya nĩ tondũ wa mĩhothi ya biacara, mĩhothi ya ciana ciao. Ndahoya Jehova Ngai wonekane. Mwathani, ndarĩria andũ aku tũrerutĩra, Mwathani, nĩgetha ũtũcokerie riri, na Mwathani ũtũng'ũrĩrie na ũtwehererie roho wa backwardness. Ndahoya Jehova Ngai andũ aku magĩathĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩa kwĩrutĩra rĩ, macokerie riri wa biacara, macokerie riri wa ciana ciao, macokerie riri wa mĩciĩ yao, macokerie riri wa mbeca, macokerie riri wa ũtonga wao, magĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra icunjĩ ciao cia ikũmi, magĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra mĩhothi yao, wonekane igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ona twetĩkia, amen. Ngai aromwĩka wega, Ngai amũrathime. Ngai arogwĩka wega ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra mĩhothi yaku. Ngwĩragwo wega nguoya mbeca ciaku hote kũrĩra programu ĩno, thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũnabii waku. Amen. Ngai akũrathime, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũrathima. Ha marĩtwa makwa, niĩ nyuma hamwe nawe nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu, kana kanitha wa CFF Kiambu Town. Ngĩkũrĩkĩrĩria na kuga, ngĩgũtiga na kuga, rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete, rangĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Shalom, shalom. Kwa neno la neema tunapona, twainuliwa.